Ceceni ya Inoro TV. Tũgacokeria ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria marĩa tũkũrehera na njĩra ndikĩrwo na cihanda 1:00 na 3:00. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria matemo ma mohoro ma ithaa rĩrĩ kuma tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ, mbeca cia andũ akũrũ na arĩa mena mawathe matũũra-inĩ irerekagĩrĩrio mbere ya aruti wĩra a obici cia mũingĩ marĩhĩtwo. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ President William Ruto akĩhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩrĩa kĩrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya Akenya ta gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani, kũng'ethanĩra na ng'aragu, gũteithĩrĩria arĩa metehotete, arĩa mena mawathe gatagatĩ ka mangĩ. Jenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe honge itiganĩte cia thirikari matongoretio nĩ President William Ruto, kĩgomano kĩrĩa kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria na kwambĩka mĩtaratara ya ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩka kũgacĩrithia wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya Kenya, gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani, kũng'ethanĩra na ng'aragu, gũteithĩrĩria arĩa matehotete, arĩa mena mawathe na mangĩ. Older citizens, orphans, and vulnerable children, as well as people living with extreme disability, have a right to receive support now. They say, I don't have much to say today. When Kenya is peaceful, business is uninterrupted, and Kenyans are busy, I don't have much to say. President augĩte nĩagĩte na mĩario na rũhonge rwa kĩgĩna bũrũri-inĩ na kuma tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka ũyũ mbeca cia andũ akũrũ na arĩa mena mawathe matũũra-inĩ irekagĩrĩrio mbere ya aruti wĩra a wabici cia mũingĩ marĩhĩtwo. I know for a very long time we've had social protection cash transfer money disbursed 3, 4, 5, 6, maybe sometimes 7 months after they are due. I wish to state that the welfare of 46% of Kenyans who are living below the poverty line, with 19% of them being in chronic poverty, can only be guaranteed if we put our heads together and make social protection policies, systems and structures work. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mamũkĩra motungata mũbango-inĩ wa kĩgĩna kĩa marĩhi ma thibitarĩ wa NHIF, President augĩte ica ikuhĩ Akenya nĩ mekũgũithĩrio mbeca iria marĩhaga kuma ciringi 500 nginyagia 300 o mweri. Excellency, if you don't have hope when you are retiring or when you are leaving your employment or you are having hope against hope, since you didn't have anything in place to lay your hands on, no social protection, you can hardly take 3 months living. The next. Many of the people that we have on the cash transfer program are former workers, people who worked, but because the culture of saving was absent in their retirement, as you heard Dr. Atwoli say, Gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana kĩa Akenya maikaraga mĩtũrĩre ya ũkĩa, gĩcunjĩ kĩa 26 gĩa ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ kumana na wagi wa irio iria ciagĩrĩire. President akiuga mwaka ũtanathira thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari cia kaunti nĩ ikwambĩka mũtaratara wa kũheanaga irio mathukuru-inĩ. We have undertaken that every county government that provides school feeding program, we are going to match the funds as national government so that we can get more and more of our children to access food in school. Itemi-inĩ rĩa kũnina ũkĩa ũkũrũ-inĩ, President orĩtie rũhonge rwa NSSF rwambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũndũ o wothe mwandĩke na ũtarĩ mwandĩke nĩ araigithia mũthithũ ũrĩa agacoka gũcokerio ũkũrũ-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nĩkuo atongoria a kanitha itiganĩte nĩ manyitĩte mbaru ikinya rĩa President William Ruto rĩa kũhingũra mũrango wa kwaranĩria na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũgerera kamĩtĩ ya hamwe ya bunge. Atongoria maugĩte kũrũgamio kwa mĩrũrũngano nĩ gũkũhoreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩra o gwake bũrũri-inĩ. Wacokeria ngatho mũgathe president nĩ ũndũ wa gĩko gĩake kĩrĩa ekire Sunday, kuga nĩ etĩkĩrĩte kwara metha na kunanĩra njũng'wa na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga. Nĩ tũrona gĩkĩ nĩ gĩko kĩa thayũ na gĩko kĩa gĩtĩo gĩa kuga atĩ atongoria aitũ nĩ megũikara thĩ nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wa bũrũri na nĩgetha maandamano marĩa makoretwo kuo thikũ ithatũ na makarehe ikuũ cia andũ na gũcinwo gwa kanitha na mĩthigiti na gũthũkio kwa biacara nyingĩ gũtuĩke gwa gũthira. Nĩ tũramoria mathondeke kamĩti ĩyo ĩ parliament na ihenya na manyitanĩre hamwe na andũ atongoria a ndini ta ithuĩ na andũ arĩa angĩ a biacara na andũ arĩa othe a Kenya andũ marũma nĩgetha tũhote kũgĩa na bũrũri wĩna thayũ. We made an initiative, but we are all, the first initiative came from the, at least kila mtu alimkuwa anaongea mahala alipo, na kwa ujumla ndio maana tunashukuru nafasi hii. Kũngĩ nĩ munene wa borithi Japhet Koome eranĩire maabitha a borithi kana ugĩte maabitha a borithi nĩ megũthiĩ na mbere na gũtĩa wĩyathi wa andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro. Akĩaria thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari, Koome ugĩte ũthuthuria wa maabitha a borithi arĩa marerĩkana gũtharĩkĩra na kũguraria andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ nĩ wambĩkĩtwo. We can't help it. It's a job we must do. We must move in to restore order, to protect life and property. And that's why I'm emphasizing it's part of professional hazard. So a police officer will be injured. And you, friends from the media, you want to be with us. And we welcome you. We are not going to keep you away from our operations. But likewise, you need to appreciate the fact that because of when you are that kind of situation, tear gas canisters are being thrown. Yeah, we could have injuries. So it's not deliberate. We have no intentions of injuring any of you. Nacio kambuni cia wendia wa mĩgũnda na nginya mburoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ inyitanĩte ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kweheria tũrĩa nĩme thũgũrĩ-inĩ ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro, arũgamĩrĩri a kambuni ici matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya mĩgũnda ya Maono Lands maugĩte mũndũ oro wothe ũrenda kũingĩra thũgũrĩ-inĩ ya mĩgũnda na mburoti no nginya akorwo na marũa kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI na kuonania ndarĩ agwetanio na ciĩko cia wĩkinaĩ na ũtunyani. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa kumĩra gwa ciĩko nyingĩ cia Kenya gũkungio wara nĩ tũrĩa nĩme harĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. Ngwenda njĩre andũ arĩa maragũra mburoti matikae kũgĩa na hahũ rĩngĩ, tondũ nĩ tũkĩte nĩgetha tũcarie kĩhonia na tũtũme we wendaga kũigithia na mburoti ndũgate mbia ciaku rĩngĩ. Koguo no njũrie andũ arĩa mena hau, ona we ũragũra mburoti, ũria kambuni ĩyo kana nĩ ĩnyitanĩire na ithuĩ nĩgetha ũngĩgakaya nĩ tũkahota gũkũigua. Ĩkorwo ĩna certificate ya registration, no nginya makorwo magĩtuonia nĩ a directors ya kambuni ĩyo, nĩ tondũ kũrĩ angĩ manakorwo na matuĩkĩte a gũtunya andũ hau kabere. No nginya makorwo mena testimonial kana wĩira kuma gwĩ customer macavĩte. Wĩira ũcio nĩguo ũgũtũheithia hinya wa kũmenya atĩrĩrĩ, customer ndangĩhenania kuhusu mũndũ. Na rĩa gatatũ, no nginya ũkorwo ũranĩte biacara kana ũkoretwo biacara-inĩ at least mwaka ũmwe, tondũ ũngĩkorwo wĩna mwaka ũmwe nĩ tũkuona kana nĩ ũheanĩte title kana no kwĩranĩra wĩranagĩra andũ rĩu wakinyanĩria kĩndũ. Tũtware kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ma MCA a kaunti ya Kirinyaga mahĩtũkĩtie watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa kaunti kũrĩa gĩcunjĩ kĩa mũgwanja kĩa mbeca cia mathomo kĩrĩthiaga kĩgĩna-inĩ gĩkĩ na kũrĩa o wodi ĩrĩkoragwo na amemba mũgwanja a gũthũrima ũheani wa mbeca ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ no Charles Nyamu ũrĩa ũtwarĩte ndereti ĩyo mbunge-inĩ augĩte muoroto nĩ kũhũthia mĩtaratara ya kũgaya mbeca icio. Mbunge ya Kirinyaga ĩhĩtũkĩtie watho wa ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ wodi-inĩ ciothe 20 thĩinĩ wa kaunti ĩno, makiuga ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũtheri na kĩhoto harĩ ũgai wa mbeca icio. Ũrũgamĩrĩri wa basarĩ thĩinĩ wa komiti Nĩ ũronekaga rĩu rĩrĩa twathura andũ o erĩ tu ũhoro wa kũiganania o kũndũ o kũndũ o kũndũ o kũndũ tondũ witũ nĩ wondi itũ nĩ nene nĩ tũragaga arũgamĩrĩri a mĩena ĩmwe. Koguo rĩu kuma ndagĩka ĩno nĩ tũgũkorwo tũkwambĩrĩria kũgĩa na bondi njerũ ũrĩa rĩu tũkwambĩrĩria kuoya andũ acio 7 nĩgetha andũ aitũ othe magatũrehagĩra kĩrĩa mabataro ma andũ a wondi ta ya Mũtithi moimĩte kũndũ na kũndũ. Na no twabĩtũkia nginya kĩgĩna kĩrĩa tũbeanaga kĩa bursary, executive ĩbeagwo percentage ya kĩrĩa twerwo nĩ chairman aba nĩ 7.5%, nacio ici ingĩ cionde cigoka makamĩtĩ ma wondi tondũ nĩ tũragianaga bau kabere tukithura kamĩtĩ ya wondi tuking'ang'ana nĩwe gũtuĩka chairman wa kamĩtĩ ĩyo no rĩu magaũkanĩtie kwĩna kamĩtĩ igĩrĩ ya wondi MCA na atongoria ma wondi yake makaruta atongoria na makathura makathondeka kamĩtĩ ĩyo nĩ plus na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia Wanjikũ tondũ no ũbeo mbeca cia MCA na no rĩbeagwo ingĩ cia gavana ya rĩu mbeca iria cirekĩragwo budget-inĩ tondũ MCA niwe wa mbere gũkorwo akĩreterwo mathĩna ta macio ma bursary, niwe wa mbere guka kureterwo mateta ma mwana ingatwo cukuru koguo ni wega watho ucio ni ugututeithĩrĩria ta MCAs nigetha tugie mibango miega thiini wa ũgai wa bursary. Thiini wa mendekithia maya no twarutwo ũhoro wa gwĩtia ciana report forms iria maretagua mbere thiini wa wa ũbeani wa bursary ni undu thaa ici mfumo mwerũ wa gĩthomo nĩ ũkĩte wa CBC uria utararikwa maundu ma report form. Kũngĩ na andũ arĩa megwatĩire marũa ma gũtwarithia ngari na njĩra cia Google nĩ amwe a arĩa marerĩkana kũrehera matereba arĩa angĩ mĩtino barabara-inĩ. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa minista wa ũkui abangĩte ma kũnyihia mĩtino ya barabara nĩ gũtigĩrĩra mũtaratara wa gũthoma gũtwarithia ngari wĩki wa igeranio na ũheani wa marũa nĩ wekĩrwo mũtambo-inĩ ya kĩrĩu ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ mũnyorokie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na watho ta ũrĩa Karu Kĩnyugo Mwaũra aratarĩria. Kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia mũthia wa mweri wa gatatũ gũkoretwo na ikuũ cia andũ 1,072 mĩtino-inĩ ya barabara. Akĩrugũria bodi njerũ ya rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ rwa NTSA, Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte no nginya mĩtino ĩno yetherwo njĩra cia kũnyihio na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gũkũngũĩra Easter. Mĩthenya ya Jumamothi na Kiumia nĩrĩo kwandĩkithagio ikuũ nyingĩ kumana na mĩtino ya barabara. Nairobi nĩkuo kũrĩ na mũigana mũnene wa ikuũ cia barabara makĩria barabara-inĩ cia Eastern Bypass na Outer Ring. Nayo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa nĩkuo mũigana mũnene wa matereba monete mĩtino na magakua. Nacio kaunti-inĩ cia Nakuru na Meru nĩkuo kũrĩ na mũigana mũnene wa ikuũ cia atwarithia a nduthi, nayo kaunti ya Kiambu ĩgakorwo na ikuũ nyingĩ cia athii a magũrũ. Rĩu Murkomen augĩte nĩ gũkũgathĩkwo kamera cia CCTV magomano-inĩ 81 ma barabara kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kuoya mbica cia mahĩtia ma matereba na kũhotithia kũmathitanga. Oho kũrathondekwo mũtambo mũmenyerere kũrĩa mathomo ma gũtwarithia ngari marĩigagĩrwo rekondi wĩki wa igeranio o nginyagia ũheani wa marũa ma gũtwarithia ngari nĩguo kũnyihia ciĩko cia andũ kũhakana makaheo marũa matathiĩte cukuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Easter, abithaa a borithi magũkorwo maitho barabara-inĩ nĩguo kũhanyũkania na arĩa maga gũtĩa watho barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Mathioya Edwin Mogo nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũheana deski cia arutwo nĩguo gũteithia gũthathaũra mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma mũthingi na nginya ma junior secondary gĩcigo-inĩ kĩu. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo tabarĩra ya ũheani wa deski ĩrugũrĩirio. Arutani a thukuru cia mũthingi makiuga arutwo aingĩ makoretwo makiuma mĩciĩ na itĩ ciao na gũka nacio thukuru. Tabarĩra ĩno ĩgũtwarithio na mbere cukuru-inĩ ciothe cia mũthingi nĩtanyĩtwo kũnina mũhatĩkano wa arutwo macukuru-inĩ. Na desk ici nĩ cigũteithia mũno mũno nginya ũhoro wa junior secondary na CBC, na nĩ twĩrutĩire kũhakikisha desk ici twambĩrĩria program ĩno yambĩrĩria Kamune, tondũ mũgĩkũyũ augire ngemi ciambagĩrĩria na mũciĩ. Twarĩkia gũkũ Kamune, timu yakwa nĩ ĩkĩte analysis ĩkamenya cukuru iria ingĩ ciothe itarĩ na desks Twauma haha tũkũhakikisha macukuru macio mangĩ mothe tondũ nĩtwĩkĩrĩte programu-inĩ ya NGCDF onao nĩ maheo desk. No kĩrĩa kĩa bata mũno makĩria, desk ici itirauma Nairobi, cirathondekwo nĩ carpenters akuma gũkũ Mathioya, ona mĩtĩ ya gũthondeka desk ici ĩrauma gũkũ Mathioya. Koguo tũgĩka ũguo bado nĩ tũrahota gũkũria uchumi wa matũra maya ma gũkũ Mathioya. Desk igũtũteithia tondũ irathi citũ imwe kũrĩ ciana ikoretwo nginya cikĩandĩka irũgamĩte, ingĩ igakuaga tũruturua tũrũtungu tũrĩa wonaga twatũrwo mbaũ gatigaraga harĩa mũthia-inĩ, na ikaya ritũ nĩ rĩakinyĩire mũhecimiwa na ngoro yake ĩkĩhutio nĩ ũndũ ũcio, na kĩroto kĩu gitũ nĩ gĩkinyanĩire ũmũthĩ ũyũ. Msimu mpya wa CBC umekuja, unahitaji sana ushirikiano wa wazazi na walimu. Kwa hivyo wazazi wasiwachie walimu kazi ya kusomesha watoto. Wahakikishe kwamba watoto wanapokuja nyumbani wanafuatilia pia yale masomo ambayo watoto wanapata pale shuleni. Thaa 10 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 16 macio nĩmo matemo marĩa tuma namo maithaa rĩrĩ tũcemanie rĩngĩ ona ciahanda thaa 1 na thaa 3 tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo namo. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwa Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na 11,225. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Kopia, maisha rahisi. Making a difference. We did not have water. Hatukuwa able to sterilize equipment. Many students didn't get the chance to interact with the computers. It takes a single idea, a single decision to do better, to be better. But what does it take to make a change? At Safaricom Foundation, we believe it takes passion, love, dedication, and Kenyans to build a better future. We partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Ndigũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũũ ti rwamba, ũũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabio na nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrarĩria gwĩkaga moga ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka makũrĩha. Twĩ na ũ? Na mireka ũrarĩa na ũhũni. Wendo. Supplies. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Tondũ niĩ nĩ Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ceceni ya Inoro TV. Use Mortein Doom insecticide regularly. Sleep under long-lasting insecticide or mosquito net. Clear blocked drains. Get rid of stagnant water. This message is brought to you by Mortein Doom. Zero malaria starts with me.